Thutha wa gũikara moko-inĩ ma borithi thikũ igĩrĩ, rĩu mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga na spika wa mbunge ya kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire magũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Port o nginyagia mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte rĩrĩa igoti rĩa Mombasa rĩgatua kana nĩ mekũrekererio. So we mentioned this case later at 2. Arĩa marokirio igoti-inĩ rĩa Mombasa mbere ya mũcirithania Martha Mutuku maikĩirio ngono mwena wa Mtwapa making'ethanĩra na borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio. Na kwa kaunti-inĩ ya Kisumu, andũ 7 arĩa maikĩrio ngono mũthenya wa Jumatano nĩ mahingũrĩirwo thitango ya kũhinga mabarabara makĩrũrũngana. Mareganĩte na thitango ĩno na marekererio na mbĩrũ ya mbeca baribari ciringi 50,000 o mũndũ. This court recognizes that each accused person has a right to be admitted to bond terms, and for this reason each accused person is admitted to bond of Kenya shillings 100,000 with one surety of a similar amount or an alternative cash bail of 50,000 each. Nao famĩrĩ na arata a Maina Njenga maroria thirikari emere kũrĩa ĩhingĩrĩte Maina, ariũ a nyina erĩ na mũruti ũmwe wake wa wĩra thutha wa kũmũikia ngono ũtukũ wa Jumatano. Makĩarĩria andĩki a mohoro nja ya igoti rĩa Milimani, famĩrĩ yake yugĩte ĩrenda kũmũtwarĩra ndawa magĩtĩtĩrithia atĩ anyitĩtwo mũgarũ na watho. Mtatuambia kwenye yako na haki ya Mungu, watu wanalia huko, au ni watoto wake, au ni bibi yake, watu hao hawajui. Walishikwa yeye na brother yake na kijana mwingine anaitwa Rekishi. Maina Njenga ni mgonjwa, au jana tulikuwa tunatafuta tupeleke dawa. Amekuwa mgonjwa, hata dawa zenyewe hana, hakunywi dawa. Hatujui kama anakula. Hakuna mtu anajua ni nini anafanya. Gerifotera Inoro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.